Angĩkorwo he haro ndanagerera unini-inĩ wakwa nĩ haro ya kũrutũrwo mahembe igũrũ, no mũthenya wa ũmũthĩ ndirarutũrũrwo. Niĩ nĩ nderehe nguonie atĩ nĩ kũrĩ mahembe na tũmahembe. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kaunti namba 20, kaunti ya Kirinyaga, kũrĩa tũcemanĩtie na mũhotani njorua ya ũrĩmi etagwo Mama Margaret kana nyina wa Njeri wa maembe. Niĩ ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ njĩtagwo Mũciria FM Mũrĩmi Digital, ngagũceria nĩgetha nguonie maembe ũrĩa makoragwo magĩtungatwo, na mũno makĩria rĩ ũrĩa makoragwo makĩrehe thendi mũhuko-inĩ waku. Tũtikĩnyitanĩre wone ũrĩmi nĩ ũrĩhaga. Mam, tugakena muno nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte tũcere gũkũ. Ũranjĩra nĩ estate? Nĩ estate ya maembe. Na iheo? Na iheo. Mwĩroreri ndagĩkũmenye marĩtwa tondũ niĩ ngũmwĩrĩte nĩ Mama Njeri wa maembe. Niĩ njĩtagwo Margaret wa Kũng'ũ. Kũng'ũ nĩ mzee. Na nyina Njeri nĩyo rĩoyo mũno, nĩrĩo rĩa maembe, nĩrĩo rĩekĩrire wĩtanagio na maembe. Na maembe. Nĩ twambe twanjie hau ũguo. Ona tũtakinyĩte ngũge ĩno tũrona haha ĩkengete gũkenga. Ũranjĩra atĩ ona certificate wĩnayo ya gũthomera maũndũ maya. Wanjirie maembe kũ, wamenyeire cia maembe kũ hihi? Cia maembe ĩkoretwo in the family, tondũ mũranyina na mũthee wakwa rĩ nĩ mwarĩmaga. Tuona ũrĩa arona rĩ tũgĩkobia. Ũkiuga nĩ ngũgucia maũndũ merĩ ma maembe. Ũkoretwo maembe-inĩ kana ũrĩmi wa maembe ta mĩaka ta igana ũguo, kana nĩ thikũ ta cigana? Ta maya maembe twahandire 1988. Kuma hingo ĩyo tũtirĩ twarekania na ũhoro wa maembe. Nĩho ũĩ ũboco waku umaga. Na to ũboco atĩ kũhũna nda. Aca, wĩna maũndũ maingĩ mega. Na nĩ tũkũmonia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ twĩ gũkũ tũcerete. Wona ndĩna guoya ũyũ nĩ kuona ndĩrona atĩ estate yaku. No ũranjĩra atĩ wĩna maembe matiganu. Tambe ũtũtaũrĩrie ũhoro wa maembe tondũ niĩ njũĩ ihembe no ihembe ndĩkuoya ihembe njũĩ no kũrĩa. Aca, mũtĩ ta ũcio ũrĩa wĩ harĩa rĩ nĩ Tommy, wĩtagwo Tommy, naguo wĩtagwo Van Dyke, naguo wĩtagwo Kent, na haha hena Ngoe, na hena ũngĩ wĩtagwo Sensation. Nĩ maembe matiganu. Maembe maya matiganu tũkĩaria ũhoro wa thoko. No nyende twanjie kwaria ũhoro wa thoko tondũ nĩwe gĩtũmĩte ũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ ta ũyũ. Na tũgũkorwo tũkĩarĩria ngũge ĩno nĩ ndĩramenya andũ marenda gũkorwo makĩmenya wamĩonangire atĩa. Nĩ twambe tũmenye ũhoro wa thoko. Thoko yaku hihi ya maembe ĩkoragwo kũ? Thoko yakwa ndĩrĩ stress, andũ merehage o gũkũ mũgũnda. Kizuri cha jiuza. Kizuri cha jiuza. Nĩ ũmũĩ gũgwetha. Ũranjĩra atĩ wanakorwo ũkĩhotana na twĩna evidence, ithuĩ twendaga tũkauga atĩ twĩna evidence ya kũhotana ta mũrĩmi ũrĩa njorua mũno makĩria. Ta tũtarĩrie makĩria tondũ haha ndĩrona nyitĩte trophy njega ĩrakenga gũkenga. Gĩkĩ gĩkombe ndaheirwo nĩ ũndũ wa maembe. Andũ othe mathiũrũrũkaga makangorwo gũkũ nĩ ũndũ wa maembe. Rĩu nĩ gwagĩũkire mũndũ ũmwe akĩona nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhe kĩndũ gĩa kũmenyaga atĩ gĩa kũmenyithanagia. Ona mwana wĩkĩũĩ ndakĩragwo nĩ akĩrĩ mũthambia, ndagaga mũthambia. Ũthambĩrie ũyũ tano tuge ngoga ta ĩno hihi yahotire kũgacĩrithia kana we wonire ũrĩmi ta ũyũ atĩa rĩrĩa ũrauga atĩ nĩ wahotire kuona ũkĩheo ngoga ũrĩmi-inĩ, ngoga ũtahetwo kinya thukuru-inĩ? Nĩ rĩu maembe matirĩ na competition. Rĩu koguo nĩ kwĩyendia meyendagia tondũ ndĩmathondekaga piũ. Rĩu koguo ndikoragwo na thĩna wa kũmendia. Rĩu ngakenerera ũndũ ũcio tondũ mbere-inĩ ndarĩmĩte mbembe, mboco, ngĩkora cũcũ agĩcirĩma na ndionaga kĩrĩa muonaga. Na indo iria ingĩ na tũtakĩenda gũkiuga atĩ itirĩhaga. No we nĩ wonete kĩrĩa kĩrakũrĩha. Nĩ twarĩrĩria ũhoro wa gũkorwo ũkĩamũkĩra mathomo ma kĩrĩu, ũrĩmi wa kĩrĩu. Ũranjĩra atĩ maembe maku nĩ ma grafting. Tambe tũtaũrĩre hau hanini. Maembe makwa nĩ ma grafting. Wambagĩrĩria na mũtĩ ũrĩa twarĩaga tene wa Gĩkũyũ, ũgaciarithania na wa Gĩthũngũ. No rĩu marĩa mahotanaga mũno nĩ maya mũthemba ũyũ wĩtagwo Kent, tondũ mokaga meruaga rĩrĩa gũtarĩ marĩa mangĩ. Rĩrĩa gũtarĩ thoko onakĩ. Rĩu koguo ũgakorwo no wĩna maembe, koguo no woe kwendia. Nĩ maũndũ ũmenyeire wĩra-inĩ wakwa? Wĩra-inĩ wakwa wathire ũgĩthoma hihi? Ti gũthoma,
no nĩ njũrangagia ciũria kwĩ my brother in law agakĩnjĩra. Ona gũkĩra ũtirĩ kĩmenyi ũtũire ona nĩ wendaga kũmenya. Nĩ twarĩrĩria hau gũkorwo tũkĩamũkĩra njĩra njerũ cia ũrĩmi, ũgakorwo ũgĩthiĩ kinya gũthoma, ũgathomithio maũndũ ma gũkorwo ũgĩtungata biacara yaku, tondũ ũrĩmi witũ nĩ wa biacara. Ũranjĩra we ona wanathiĩ thukuru mũgathoma na andũ a rika rĩakwa no kamacinda? Twana tũnini na ngatũcinda tondũ matirĩ na interest na matiũĩ no kwandĩka marandĩka, magathoma makona nĩ ũguo nĩ gĩa. No rĩu niĩ practically ndĩnamo, koguo ndĩrathiĩ systematically nĩ weyo, nĩkĩo kiugo kĩnene. No haha ti kiugo kĩnene ũrauma nakĩo, ũrauma na ũmenyo makĩria. Na certificate teno ũnyitĩte haha nĩ certificate wagĩrĩire, ti certificate iria twĩragwo atĩ nĩ cia ndĩrakĩenda kuga nĩ cia River Road. Ici ti cia River Road, ĩno nĩ ya USIU na twarĩhagĩrwo goro, twarĩhagĩrwo 150 per month. These are 6 months. Tatu tarĩria nĩwe werĩhĩire kana gwathiangire atĩa? Ndarĩhĩirwo nĩ Belinda and Gates. Nĩwe yo mokire makĩona wĩra ũrĩa ũraruta. Njĩraga arĩmi haha atĩ ũrĩmi no ũgũtware kũndũ, ũrĩmi wanandwara kũndũ ona mĩkawa mĩnene itangĩhota kwĩrĩhĩra. Ta matarĩrie we ũrĩa ũhotete gũkorwo ũkĩkwandandũrĩra kinya kũndũ kũrĩa ũthiaga, kinya kanyũmba karĩa ũragĩikara nĩ kanyũmba kena riri biũ, gakari karĩa ũratwarithia nĩ gakari kega biũ. Arĩmi matige kũhũthia ũrĩmi, ũmarĩrie. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthia ũrĩmi. Ũrĩmi kũrĩma nĩ kwĩyenda, tondũ kĩrĩa wenda kũrĩa nĩkĩo kũrĩa. Na andũ nĩ marĩũkaga maka-envy, makona wĩra ũyũ nĩ mwega. No ũngĩaga kũnoga, ndũrĩ kĩndũ. Ũnoge nawe kula jasho, tiga kũrĩa atĩ cia mwenzako. Twarĩrie mbeũ njĩthĩ. Mwanake waku ndĩrona nĩwe tũrateithania nake wĩra gũkũ na nĩwe ũranyonia kinya harĩa maĩ mũgĩraga. Na mbeũ njĩthĩ tũkoragwo tũkiuga ũrĩmi ithuĩ nĩ wa andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa mena gĩko, andũ arĩa marekĩra gumboot, na niĩ nĩ ndĩgĩkĩra gumboot. Nĩ tũmarĩrie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo tũkĩmagucĩrĩria ũrĩmi-inĩ. Mbeũ njĩthĩ no mũhaka cimenye gũcoka na mĩciĩ-inĩ, mĩgũnda nĩ mahetheirwo nĩ maithe, na mena mbeca nyingĩ mũno no mahote kũgũra mĩgũnda, mahote kũrĩma. Mamenye kĩrĩa mũndũ angĩrĩma, matige itherũ na wĩra. Mbeca igũkũ. Mbeca cigũkũ. Na tũkĩaria ũhoro wa mbeca igũkũ, we ũranjĩra atĩ ona mũgũnda waku ndũkoragwo ũkĩũgiũrania, ũkoragwo na minimum, tũmĩtaga minimum tillage. Bata ũrĩa tatarĩria mwĩroreri hanini minimum tillage nĩ kĩĩ, na hihi bata ũrĩa ũkoretwo kana umithio ũrĩa ũkoretwo ũkĩona nĩ ũndũ wa kũgiania mũgũnda waku wa maembe. Gũkũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩkuo ũhoro-inĩ wa maembe. Nĩ ũkũhũra ndawa, ti kũrĩmĩra kwanja, nĩ kũhe fertilizer, ũhe manure na ndawa ya kĩgunyũ. Na nĩtũgũkorwo na mũtaaramu o tabarĩra ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno, nĩgetha tũtarĩrie kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa watua ũgũtuĩka mũrĩmi wa maembe, ũgwĩka atĩa na ũgũthiĩ makinya marĩkũ. No nyende gũkũria kĩũria, maĩ gũkũ Sagana rĩ, Sagana tũĩ mũkorwo mũkuhĩrĩirie kũndũ kũrĩa kwaraga hanini, ti ta kũrĩa gũkorwo irĩma-inĩ. Maĩ mũrutaga kũ? Maĩ ithuĩ tũrĩmaga na rũĩ rwa Thagana. Ũrĩa ũtanarĩma na rũĩ rũu rwa Thagana rĩ, maĩ macio magacoka o iria-inĩ. Nĩwona ndũneteithia. Maĩ nĩ magũthiĩ. No tũrakĩenda magĩthiĩ makorwo magũtigĩire kĩrĩa gĩ. Mũisiraeli angĩũka gũkũ one maĩ ũrĩa marathiĩ, na andũ arĩa marahũta gũkũ ũguo, mũtirĩ ũndũ mũtangĩona mũno, tondũ nĩ gwetha methaga maĩ. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno, maĩ magathiĩ tũgacoka kuga tũtirĩ na maĩ. No rĩu rĩ, we wĩna macini ya kũhũra maĩ, mũndũ ũtarĩ na macini ya kũhũra maĩ kana no mũhaka wĩime nĩgetha ũgĩe nayo. Wĩime nĩ ũndũ wa rũciũ, wĩimaga nĩ ũndũ wa rũciũ. Ũkagũra kĩmacini kĩu ũgatigwo ũtarĩ kĩndũ nĩgetha rũciũ gĩgũteithie. Hena handũ hamwe mĩtĩ yaku ndĩrona ũmĩtirĩte, hihi ũramĩtira nĩgetha ĩke atĩa? Mĩtĩ ĩno mũtumia ndangĩhota ciana ici ciothe, nĩ ikũritũha, no mũhaka ciĩke atĩa? Ateithĩrĩirio kũnyitĩrĩra. Tondũ hathara ĩrĩa yumanaga agũkuithio makĩria. Mũndũ aiguaga ruo kerĩ. Na tũtirakĩenda gũgĩkorwo na ruo. Mũciari ũyũ nĩ akorwo agĩteithĩrĩrio. Nĩ kwenda tũkorwo tũkiuga mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩthomithio, mũndũ ũngĩenda gũthomithio, we ũranjĩra nĩ ũthomithagia andũ, mũndũ ũngĩoka gũcera gũkũ gwaku, ũmathomithagia maũndũ marĩkũ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ma bata we wonete ũrĩmi-inĩ ũyũ waku? Niĩ ndĩmathomithagia ũhoro wa gũtinangia maembe marĩa magwa mũrĩmi mũgũri oka kũgũra rĩ, kwĩ maembe atakuaga, akona rĩrĩ nĩ iceke, rĩrĩ ti ithaka rĩa kwendio. Rĩu maembe macio ngoya ngathambia, ndathambia ngatinangia nganĩka. Nĩ value addition. That is value addition. Kũhũthĩra
riũa ukahuthira riũa ukongerera gikiro na hihi tukiringithania maembe maria wendetie imwe kwa imwe na maria maembe ta macio rauga magutinangia hihi ni umithio uriku wonekaga? Value addition ni heaga mbeca nyingi nginya ngakena. Ona korona maya ni nyonaga mbeca ri no value addition ni njega muno ni kurehagira ikiro ri mbeca njega tondu kilo imwe ni twendagia ciringi 750 kilo imwe ya maembe momu maria momu na maembe maya momu ni maria mathondekaga mathia guthondekwo ni kuria ni tari crips mwaka mugima no ranjira ati ndi thabari-ini ati ndi na gakari hare handu tindangi himbita ihembe ngoya turia tu crisp na aria mathi thenema kana kuria kungi tuu ni tuo no ranjira ona ni witagwo ati mikawa minene micemanio minene uthomithia andu na riu tondu tukiri na kanya ga guthomithia andu ri ndukimere magukunyita ate nigetha makorwo magithoma makiamukira utaaramu ta uyu magukunyitana na namba iriku hihi Facebook wikuo hihi na ungikorwo magiuka guku ate? Ni njitagwo Margaret wa Kung'u njikaraga Thagana ni kilomita 1 kuma Thagana na namba ciakwa cia thimu ni 0721 311 763 ni kumenya kuga tikumanengere wengi tukumanengera namba iyo na mundu ungikorwo na kiuria ri enda ukinjuria nigetha ngunengererie na tugakena muno ni gukorwo woete ihinda riaku na ni ugutuceragia guku ona mutaaramu wakwa aranjira ni akinya nigetha atutaririe ikinya gwa ikinya tugwika ate nigetha tukinye haha ukinyite tukuma uguo tuthiururuke miembe ni mingi muno ni makiria ma 2,000 ona ngikiraga maria meru nigetha ngikuwe wacemania na igima ri webeba na ukule na we mwiroreri wakwa ni ngwenda tukorwo tukinyitanira rikereka ria keri tondu tugukorwo na mutaaramu tutigukorwo na ngoga haha no tugukorwo na karamu nigetha woe ikinya gwa ikinya ugwika atia ukuhe muembe waku irio atia ukutungata atia na angikorwo ni gukorwo na tumemenyire tugutugiririria atia ndugakorwo ugithia haraya tondu ona cameraman wakwa ndirona no mahembe maramugutha ndugathia haraya.